ni guturumirira ngatho ni gwitikira guteithika tondu ni undu mwe Dr. Irungu guteithia mundu na ni undu ngi mundu gwitikira gwika atia guteithika ndio kana ni rwathi ta muno gicagire kenjuge gicagi okora he mundu fiu ne rafatara besha icio no tondu na ka grudge ka miaka ga marutanirie guka ga mama wao akwira ndiko ndagirio arenda nigetha atinde gicoka Nairobi atinde kuwa kigano ria tuteithagia but they really need help umuthi turarwa instruments iria cihuthikaga thiini wa mirigitire ya urigitani wa magego na hau niho nguka nigetha ngure atiriri rimwe kwaria ma niguo ni watwira atiriri we ndukwenda kuriha SHA na tikuga ati nduri na mbia no hote ku afford tondu mathibitari meko ta maria tuwi ona tungimatongoria tukwire ni thibitari no ni njoi wathi ni kuriha nuthu kana 3/4 ukwongira kindu kinini kana na ingi ni cikuriha fiu kabisa haya no riu ri kuma riria uingirire machine ya pressure thibitari ni gwaka nuthi tima mwiroreri to reason hamwe haya nigetha uthimwo ri ni mekiraga gloves mwiroreri fio na tugigutetagira ma honestly indo icio already cihutherire pesha cikugurwo no good kamwira wone ndagitari ri kwina nurse andu acio ndu twaga guteithania ri mekurihwo no andu matige kuroraga bei muno magithie guthondekwo tondu riu ningi macoka makarora bei muno magathondekwo uru magoka makahuthira mbia ingi maita 10 mairia marageretie kuga matikwenda kuriha gikuguo andu no nginya makamenyaga uthondeki mwega ni uri thogora taru shukuru we he undu njiraga aunti witu na mami and even my brothers gamera niyo na ngirihira CJ icukuru ndigwaruo tondu taru Dr. Irungu koraga maybe heane obesha iria urihaga cukuru ndikugweta ni cigana na ciaku ndi urihaga cigana na ninju kuria ngibarihaga nginya milioni 1 pata ni agi kuringana na uria urihaga no ndagitari Irungu ni rwaikara ogeka mathabu ma school fees ona ndunginege no kirihira mwana cukuru let's be very honest ni kurugirwo ni kuhurirwo mashuka korwo ni boarding kwina matereba sometimes ginya ni gujuragia mami gamoria andu ayo na mehinya ona cio thibitari tondu taru ni ta ni thibitari ni ngithi ni ndahuta ni mekundehera irio ginya thaa thita ngo nurse ni hutire ugicoka kureherwo bill ri ukerwo ndunarehio irio karigwo koguo ri na magego no taguo ugithondeka magego ri hari ukindu kirahuthika na hari ukindu gikuhuthika ringi ndenge koguo andu magatigaga uguo compare he handu hangi harai na raithi nekio tutinda tukimera tiga gutengerera raithi muno ucio tondu ndu uria gwika wa raithi ugucoka kuri mbeca nyingi muno ukore urekirwo ndu ni maguthondekwo raithi kana tore riri he kahinda andu maroyaga ngari tari luxury ukigo mndu riu daktari agura gikari kiu kiothe handu hambe ugure mugunda no thai ci daktari nigetha uthii kuke kuria roro kana ona ithu tuke wira ngari riu ni yumite gukorwo iriri luxury riu itukite necessity it's a need tondu daktari ungioya taxi thiko igire niguo menyaga kana witwo wira hina hi niguo menyaga wa taxi kana jamu ni no menya weika ni hota kwira muthigari akiume nifungie sana nifungulie nipenye na ndio ni kugera njira nyingi muno ngari ene taxi ugikamera tugere na guku yuga ni kana na mentality andu makoragwo nayo yariri ni ndingeka nyumba cia gukomborithia itagite ha guikara ni ngomba goka ya guikara cia gukomborithia ke ciuka gethu but the peace of mind yaku niguo how ni twateithia andu ko yo niki ni psychology kana ni mental sociology ni sociology yes about society and social values he handu ihutikanaga na health sociology ndwire mathina maria mundu wahitia mahitia ma social life nacoka magakuhe mental health ukarwara mentally no ni maundu maria uracagurire maria urekire maria utaneka makurwaria mentally rugathiri maundu koguo ginya andu matige mentality yaku gadingioya roni gikundi ndingikatia na hindi yo ri he maundu utarahota gwika wale mukumeka ukwanjia kugia stress wagia psychological trauma wakuma hau mwiri waku utwike under stress wanjia kugia hypertension ni stress maundu mukimanyitanite ni kaundu kangira ninirwo ni social decision na no re instrument chere he horo mwega iria muhuthagira thibitari mugithondeka na ciothe iko iguritwo na cigoro ya mbere ndio na mbere ni umenyitite ya mbere no na ni andu megurire mukinyi njira andu ndukina thina mundu no aguri uria wothe ukwenda no nawe ukauroraga muno nigetha wona no akurare ukaute ningi ti andu matige gutinda mukinyi umwagurire last year na uti wira uraruta no murimu ugukurehera kanwa na hihi ni gukora mukinyi ungi urare wa ciringi 90 riu wona mukinyi wa kurare ute urongi nigetha ndukauge riu no bio ra save na ni murimu urongerera
instruments iria ingĩ rĩu tũgũkora thibitarĩ ũguo amera maingĩra thibitarĩ ya magego ũmenye indo iria ciothe ũgũkora kũu nĩ nyingĩ mũno na ciĩna bei nene mũno na nĩ twĩraga andũ tiga kũmakio nĩ kũũria ndĩrahihio nĩkĩ kuona ndagĩtarĩ tondũ rĩu ũguo ũramera maũndũ maingĩ mũno megũteithio nĩ kĩrĩa warĩha kuona ndagĩtarĩ kĩrĩa ũkũrĩhio gwĩkwo ũũ kĩrĩa ũkũrĩhio gwĩkwo ũũ nĩgetha ciothe ciacemania ũgakora ndagĩtarĩ ũcio nĩahota kũgũra indo iria nacio cingĩgũthondeka otherwise andũ mangĩenda kwaga kũrĩha tũkĩmera na ithuĩ no mwĩtĩkĩragie mũgoka mũgakora gĩtĩ ta gĩkĩ kĩa mbaũ na ũgetĩkĩra gĩgũthondekere gĩtĩ-inĩ kĩa mbaũ okorwo nĩ indo cia gũgũkũra magego wĩtĩkĩre thiĩ hardware ngũre buraithi ĩrĩa ĩhũrutaga mĩcumarĩ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩtũgũkĩrĩhania mĩrongo na ndũgũkinya hau no rĩu manyamũ ta icio rĩ ona ndũngĩcithambia buraithi ya hardware ũngĩmĩhaka maĩ rũciũ ĩgakorwo ĩgacĩte ĩgakorwo ĩracĩte rĩu koguo mũndũ wa kerĩ agakorwo atĩa ĩihũrĩte gutu na nĩkĩo indo cia magego ndenda rĩu ũmũthĩ tũonie andũ indo cia magego amwe mamenye arĩa matarĩ mekora kwa ndagĩtarĩ arĩa mekorete macione mamenye ikoragwo igĩka atĩa nĩkĩ ndonire ndagĩtarĩ akĩoya ĩno nĩkĩ ndonire ĩno rĩu tondũ andũ amwe metaga indo citũ nginya thubana na nĩ mahĩtagia mũno ũkaigua ũru thubana nĩ cia ngaraji citũ nĩ indo very very medical and specialized no tũgĩtĩkagia mwacĩta thubana no tigai kuga anga ndikwendaga thubana ndikwenda kĩ rĩu tũrenda kũmonia ikoragwo ciĩ ndũ na ikoragwo ciĩ cia kĩ na itanathiĩ mũno no nyende kwĩra andũ mamenye indo iria instruments kana tũcuma tũrĩa tuothe mona ndagĩtarĩ akĩhũthĩra tũingĩ tũkoragwo tũthondeketwo na cuma ĩtagwo stainless steel arĩa moĩ science no makũririkania atĩ stainless steel ndĩgacaga at least we remember that na no ĩthondekaga nĩ mabati nĩ ndege he handũ hĩtũkaga na ndege ibati rĩothe rĩtangĩendwo rĩgace nĩ ũndũ wa maĩ ona ndege nĩ gwĩkĩrwo tu no nĩ matigire ndege nĩ ũndũ wa ũritũ na stainless steel no nditũ rĩu mathiaga indo hũthũ biũ aluminium na ta cuma ici cia gwĩkĩra maru icio ithondekagwo na titanium stainless steel ũngĩkĩrwo mwĩrĩ waku mwĩrĩ nĩ ũkũigua nĩ wekĩrwo cuma na nĩ ũkũreact reject ũimbe ũturwo ũrutwo rĩu nĩ ũndũ woguo indo iria ciothe ciĩkĩragwo mwĩrĩ thĩinĩ ikaithondeketwo na cuma ĩtagwo titanium tondũ titanium nĩ ciiguanaga na mwĩrĩ tũmĩtaga ndĩtrigaga an immune response koguo thuthuria wayo na ici ingĩ ciothe nĩ wonirwo ũngĩoya titanium ũmĩige he nyama cia mũndũ ciguanaga mũno koguo rĩu titanium nĩ gacuma friendly mũno koguo icio cikoragwo ciĩ titanium stainless steel ĩthondekaga indo ici ingĩ ciothe ũgũcemania nacio thibitarĩ nginya sink iria tũhũthagĩra gũthambia indo kũndũ gwĩtagwo sluice room nĩ cia stainless steel tondũ maĩ ma kawaida watinda ũgĩitĩrĩria ibati no rĩkũgaca rĩkĩnina mĩeri ĩigana rĩu indo citũ cia magego ciothe ikoragwo ciĩ stainless steel na iria citarĩ stainless steel nĩ nini mũno no ikoragwo ihumbĩrĩtwo na karaba no thĩinĩ nĩ stainless steel na icio itikosaga reaction wa mbere koguo njĩre andũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩthondekwo na tũindo twa magego uge nĩ ũrathire ũrarwara kanua ũraimba ĩyo ti reaction no ngakorirwo nĩ trauma nĩ kuga nĩ kĩndũ kĩragũtihirie kana ũra-react kwĩ ndawa hihi iria irahũthĩrwo kanua not instruments okay so hii tarĩngĩ nĩ consideration rĩrĩkũ mwĩkaga nĩgetha mũmenye kũhũthĩra instruments ici harĩ kĩna na kĩna na kĩna na ũtheru wa indo ici ũkoragwo ũbacĩrĩrwo na njĩra ĩhana atĩa twanjie na ũtheru tondũ nĩ igũtwarana mũno na material ndeta stainless steel stainless steel nĩ cuma nyũmũ mũno na no sterilizwo na temperature nene mũno so stainless steel nĩ ikagio macini-inĩ wa mbere indo ciothe cia thibitarĩ cia magego ikategoraizagwo maita merĩ kũrĩ iria reusable na kũrĩ iria disposable andũ nĩ maiguaga kĩiguo mũno disposable na opposite ya disposable nĩ reusable reusable nĩ kuga atĩrĩrĩ tũnyamũ tũtũ twa gũkũra magego na twa gũtheca andũ na kĩrĩ na twa kũihũria igego rĩ ndingĩgũraga o mũndũ oka tondũ natuo tũtingĩthũgũrwo no tũgũrĩke okorwo nĩ twa plastic no natuo tũtingĩruta wĩra watuo koguo rĩu thibitarĩ cia magego nĩ cioire raini ya reusable igathondekwo na stainless steel nĩgetha igatũra mĩaka mĩingĩ na hinya
uria uhuthikaga ukihuthira indo icio cia magego ni njira andu ko ni gukura igego onoko ni twiraga andu matige muno tani ni thibitari-ini itu ni tuikaraga muno tutakurite magego ni ugukora cuma iyo irahuthirwo ni irabataro ungimenyita uguo we mwenye ona no kurekarekia wicirie ehe irahuthira hinya mwe no na rigeo ritikuma warekarekia riu koguo nikio turauga he material citangihuthika guthondeka cuma icio tondu ungigikira plastic ri ni weria tukage gatiga igego hau disposable ni iria iteagwo ciahuthika rita rimwe na no wega andu makamenyaga uguo nigetha riri he indo iria ngomaga wetara disposable ndugakione gaka nige kuhuthiritwo na ni ndirona tari ni karenda kuhuthirwo ndi ukamenyaga disposable ni iriko na yo reusable ni tuguka he sterilization ngwire ati wega wayo ni thambagio na magego na steps icio no nyende nginya aria mena thibitari mahuthire kana mafuatage to kuri o makigite mathibitari no matifuatagirira hihi ni kurigwo kana no kuhuthia maundu niguo reusable cithiaga igathambio ciauma kanua ka mũrwaru igathambio na maĩ na thabuni na nĩ ndirikanagia andũ ũhoro wa covid nĩ yokire gũthomithia ũhoro mũnene mũno wa thabuni tondũ wakorire thabuni bũrũri mũgima wakoragwo kũndũ guothe nginya mũndũ ũtaroĩ ũhoro nginya kũndũ ũtarĩ wawona wabici-inĩ cia thirikari hau nja ũgakora he thabuni na hau nĩho andũ mamenye kaĩ thabuni ũngĩrũa na mĩrimũ thabuni ũkoragwo wĩ disinfectant na nĩ ũragaga germs no ndũninaga ciothe koguo ũcio no kũraga imwe no ndũkũnina ciothe thabuni ũthambagia indo ici physically ũkaruta gĩko physically ũkaruta hihi tũindo tũkwamire kindu ye kama kanyamu-ini gaka nguhuthagira koguo riu ni gukeheria naguo thabuni ukoraga tunyamu turia tunini ukuhota tu microorganisms turia kana tunyamu turia tukokanwa tutuma mirimu iko ithie na mbere kana indo cietagwo contamination kana cross infection ni tunyamu twetagwo tu bacteria kana viruses kana tunyamu twetagwo bacterial spores bacteria na viruses na kiri ni tunyamu twi muoyo na ni turi cells cells icio cia tuore cingicemania na chemical ndururi kana chemical ina hinya ri nigo turika tugakua no he tungi twitagwo spores riu gakorwo gathondekete ta makandamia koguo kena kinyamu kiumu muno iguru wako koguo kauo na mathabuni gatiguaga na nikio riu kwagwo gukorwo na steps ici ciothe ndirenda kwira andu thabuni na na guthambia ri icio ni ikuraga tu bacteria turia tuhuthu turia tunini na tu tuguturika ni undu wa thabuni tu kuma hau indo icio ni ciikagio he nyamu cietagwo disinfectants na icio ni mithemba mingi na ni ire levels kwa nyamu twita high level middle level low level disinfectant indo imwe ta nyamu cietagwo sodium hypochlorite sodium hypochlorite ihuthikaga muno mucii riria mundu arekira ngacibo ya white ni etatagirio hau etagwo sodium hypochlorite iyo ihuthikaga muno magego-ini tondu bacteria icio itiendaga kumenya kuigua gatawa kau na ingi nyingi cietagwo glutaraldehyde na ndu ciikagio hau nigetha nacio igacemania nginya na tu spores riu turia twangandamia turia tutekuiguite nginya mathabuni ire riu twacemania neyo hypochlorite ni tuguthie natuo tukue no tutire turakua tuothe na nikio kuma hau indo icio cicoka ikagagio igaikio macini-ini itagwo sterilizer kana autoclave iyo riu wega wayo ihuthagira steam hiyo ithia degree ta 120 riera rihingiirwo gachemba kanini ga square na ugakora ati kiria giothe kingikorwo muoyo nawe ungiikio hau ndungiruta koguo riu nginya tutuma tu spores riu hau tutisurvive ona turia twihithire twarega thabuni twarega hypochlorite twarega guthambio na guoko tuthiragira hau tukanda good nature na riu kanyamu kau gacuma kau gakiuma hau gakorwo gathirite microorganisms ciothe karangi ga ciringi ici njeru cia thaa ici ngwĩciria gũtirĩ ciringi njeru njirũ cia tene nicio ciakoragwo ciĩ njirũ rĩrĩa ciacenjirio rĩ ciothe nĩ ciokire cigĩcainaga ĩyo nĩyo rangi ya stainless njĩra kuona ciringi tene ciringi ici ciĩkuo tũtũ ciringi tũtũ tũkorwo tũcoretwo kĩrĩa giraffe na 5 bob na 10 bob na 5 twĩkuo rĩu tiga twa 10 kana nĩ ũndũ guokire ũhoro wa rĩrĩ mbeca thimũ-inĩ nĩ ũndũ tũthiaga tũnyihĩte ndagakĩigua ndĩ mwĩtĩi twĩkuo ta gavana kama wakangethe nĩ ũkoragwo wĩtĩkĩrĩtio gwĩtotora rĩu kinyĩte hau gavana bare nye ngwĩciria also kũhutania na mbeca nĩ ũndũ wa mobile ngwĩciria nĩ tene mũno kuma nigathia kunyihite nigukiragwo na mbeca ni ikuaga microorganisms nyingi muno koguo ungithie kwi ndagitari wa magego
nĩ wega mũno ndagĩtarĩ ũcio ũragũthondeka ũkĩrore ningĩ ndagakorwo arĩhwo nĩ mũndũ ũcio ũngĩ atara mbia na moko aikia mũhuko agwĩta anjia nawe oya indo iria ndarĩ kĩndũ ekĩte rĩu no nginya ũkemenyerera ona kumanagia na rĩtwa ciringi tondũ ndagĩtarĩ ndagũkorwo akĩoya mbia agacoka agagwĩta akoya mbia rĩu no wega andũ makamenya level cia gũthiaga mathibitarĩ ũkora mũndũ ta ũcio ũkamenya ũyũ ndakinyanĩirie ikĩro good na tũracoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ nĩgetha tũrore instruments ici iria cihũthĩkaga hĩndĩ ĩrĩa niĩ nawe tũrarigitwo magego ndaigua nderuma ndĩramenya kana nĩ mũndũ ũrangweta na mũndũ ũcio tondũ no agweta ciringi mũndũ ũcio arangweteraga ciringi hatingĩkorwo kĩndũ kĩngĩ nĩ tũgũcoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ ndũgathi haraya Happy 10th anniversary Inoro TV. Nitukenetio muno ni inyue makiria ni uria mwahotire kuingira nginya mashinani ona tamami hari ari ingimuhurira thimu ndimuhe ohoro muko mutaugite anjiraga ndiritikia ndona Inoro-ini na nimutumite ona nie nyine rwimbo ruria ruinagwo kuria aciari aitu matakinyire nimutumite nginye ku thank you. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Rete semberiria. Ai. Diare undiraria njanjoro ndani. Dona nyuma murithi. Ini. Muthe, hewira muthe. Ona niwe huhagira nginya na kuguru. Ino mbubagira niyo mwene. Ino ni koropa. Na wenjuo. Murimi wa bebe ndugetikire magetha maku kimera giki manino ni nyeki thangari na ria rimira bebe ciaku ithere o wega ukihuthira Kolopa nirio icembe riaku kimera giki kuma Osho Chemical Industries Limited. Fine Tune School of Music. Jorua shorutani wa kothi cia wini ta gukunya guitar, piano, violin, saxophone, drumming, DJing, dancing, voice coaching, music production, video production, photography, sound engineering na computer packages. Riu ni turakuhe mweke wa kwigwatira kothi ici na thogora mufashirire. Twina day na evening classes. We nawe mwini tugakurecord audio na video ya gikiro kia iguru na thogora wa muhuko waku. We nawe muciari riu thukuru ihinge rehe mwana waku onake egwatire kothi ici. Uhoro makiria tuhurire thimu 0799001825 kana tucerere mwena wa Kiambu Town ugithie Duberi. Fine Tune School of Music. We are more than just music. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Oh yes. Nani mwingine wewe? Ndirakwirire ti Jaba. Tugithii na mbere na gukungwira miaka 10 ya Inoro TV. This coming Friday. Niturakurehere mugithi munene muno. Korea Bantu Africa Resort. Tugakurehera ndigithi ya ngoma. Negera ido. Negera pia. Tukurehere 90k kamto. Mutorere ayo ni wakoa. Gasheni.
nani ngetwo Jonathan gikonyoreka korwo ndi MC waku wa muthenya ucio ni Bantu Africa Resort tariki 14 eku ni barabara ya Marwa urorete kundu gugwitwo na nyuki ni wamba toguo ri on your left hau Inoro at 10 ni Friday no ni tugacemania kuo. Wina chaja wi haha na githe ndurare muohe kese ya canteen aca munene maundu macio ni mathiru Phil ani ujui wega we tiga kuhenania nie ndigoiketie onawe ni owe ni urahenania thikiriria muherere ndona uria tuguteithania na ithue ona ici ng'ombe ni kwendia na indo ici ciothe wakendia ng'ombe tugitigwo tugiteithia na kimu tutiraikara na inyue thiini wa muci uyu twacoka gicunji gia keri na tugicoka turarora instruments iria tuhuthagirirwo hindi ria twathie guthondekwo magego ni dentist kana marigitari a magego. So Dr. Rongo gwicire tuguthio haria nigetha tuthomithie tore twakorwo na blackboard cukuru this blackboard screen tuna screen maendeleo mufti negwa riu andu ni tukukimera basics ya thibitari ya magego teri ya ito Shine Dental Clinic and tukena muno tonto kugura nginya machine iria latest na bica ĩno ũrona haha ĩtagwo dental unit kana dental chair gatika magego getagwo gatika na gatanda njigua andũ mageta gatanda gĩtĩ kĩa magego gĩkoragwo gĩ special mũno tondũ nĩ gĩthongaga nĩkĩo ũrona gĩtihana gĩtĩ gĩa gũikarĩra mũciĩ na gĩkoragwo kĩ mobile nĩ kĩambataga igũrũ na thĩ na gaka nĩ gakomaga thutha na thĩ na gaka gagĩkoma thutha gaka ka mbere nĩ kĩoyaga igũrũ na icio ciothe nĩ cia ku make sure we wĩta mũrwaru wĩ comfortable na niĩ ndĩta ndagĩtarĩ na niĩ nĩ ndahota gũthondeka ndĩ in a position harĩa ngũigĩte na niĩ ndĩ comfortable. Koguo gĩtĩ gĩega kĩa magego ndũgathondeka gĩtĩ gĩkĩ kĩrũgamĩte ceni ũguo rĩu ũkora mũndũ araturia maru haha nĩgetha one magego maku. Gĩtĩ gĩkĩ gĩthondeke gĩtwaragwo nĩ kĩrĩ tũ buttons haha andũ aingĩ nĩ monaga twahihinya handũ akaigua gũthiĩ ona angĩ nĩ maugaga mbu akaigua tarĩ kũgwagwa tondũ kanjagia gũthiĩ tarĩ gatege gaũkometie thĩ warĩkia nĩ gakwambatagia igũrũ na gagagũcokia thĩ ũkahota kuma. Gĩtĩ gĩkĩ nĩ kĩrĩ handũ ndagĩtarĩ aigagĩra tũindo twake twa wĩra gĩkoragwo gĩka delivery tray haha na no kũgetwo switch na nĩ karĩ tũmacini wonaga ndagĩtarĩ akĩoya tũgambaga tũrutainaga inegene mũno tũgambaga tũgakorwo tũkĩruta rĩera nĩ ngũgweta nĩ twakĩtũ. Gĩtĩ gĩkĩ nakĩo kĩtũ indo tũingĩ mũno tũthongaga tondũ gaka nako nĩ gathongaga nĩgetha gakweherere ũhote gũikarĩra haha. Koguo gatiko gathondeketwo ge fixed nĩgetha waikarĩra rĩ ningĩ ndagĩtarĩ agakagucia wega gagakuhĩrĩria ndagĩtarĩ haha nawe rĩu ũgakorwo ũkomete hau watua gũkĩra gaka gakeherio guoko gũkũ gũkehera biũ ũkaumĩra haha. Gĩtĩ gĩkĩ nĩ kĩrĩ tawa kana thitima yakĩo nĩgetha ndagĩtarĩ ahote gũkũmũrĩka kanua na gatawa kako nĩ kanini mũno kamũrĩka handũ hanini mũno na gatingĩgĩakio gagũcinage nginya maitho kamũrĩkaga haha kanua no kainamirio hihi ũru no gakorwo kamũrĩkĩte na gĩkĩo ũrona hihi ngwĩciona gathondekwo na shape ta ya kanua nĩgetha gahote gũtwara ũtheri kanua-inĩ tu na konako nĩ mũgũkora kaingĩ nĩ karathama nĩ karathonga nĩgetha ndagĩtarĩ agakarehe kũringana na harĩa arenda. Kanyamũ kangĩ gakoragwo ho nĩ kanyamũ gatuagĩrwo mata haha getagwo ga spittoon na nĩ karĩ gakombe gekĩrwo haha ka maĩ ma kwagagia. Tũrauga iguo nĩgetha andũ matigathiage kũndũ meragwo matuaga njigua andũ maugaga meragwo maigĩirwo bucket haha ĩtuagĩrwo mata na thakame na kĩ andũ makamenya hĩndĩ ĩyo matirĩ na ndagĩtarĩ professional ndangĩanjia gũkũigĩra kĩndũ kĩngĩ ta gĩkĩ nĩkĩ nĩ ũndũ wa indo nginya ciĩtagwo infection control kugiria murute mirimu gũkũ rĩu mũndũ angĩkũigĩra kĩndũ hau tuagĩre mata bacteria imwe na nĩ ikũrũga kuma mata-inĩ ciũke rĩera-inĩ ciũke nguo-inĩ ũkore mĩrimũ ta TB no uma nayo hau no uma na mĩrimũ nginya HIV
koguo gĩtĩ gĩkĩ gĩkoragwo gĩthondeketwo ũndũ atĩ gĩ self sufficient. Gaka gakoragwo ge gagũtuĩra mata onokorwo mena thakame kana kĩ, watuĩra hau ke maĩ mathambagia magathiĩ maikũrũkĩtie into the rest of the controlled drainage na tũmaĩ twako. Tũmaĩ tũu tũkoragwo tũgĩkĩrwo o mũndũ na gakombe gake. Koguo ndwagwo gũkora ikombe ta iria cia gĩcagi cia rangi ũmwe, ũkora gĩkombe kĩmwe tu gĩtũraga hau. Icio nĩcio ngũgwetete gĩcunjĩ kĩa mbere, indo ciĩtagwo disposable na indo iria reusable. Tũindo tuothe tũrĩa tũhũthagĩrwo mwena ũyũ haha ũguo tũkoragwo twĩ twa gũteo. Okorwo nĩ gakombe nĩ gateagwo, haha nĩ gũthambio hathambagio thaa ciothe. Haha naho he kamacini getagwo ga spittoon kagucagia mata, kabaibũ keho andũ maiguaga kagambĩte corororororo. Rĩu kau nako gakoragwo haha mũthia biũ rĩ nĩ harĩ ga plastic ka disposable. No rĩu haha gĩtĩ-inĩ he harĩa kanyitithagio, hau rĩu gatingĩraga kanua. Rĩu kanyamũ karĩa kaingĩra kanua nĩ gaka ka igũrũ, na nĩ wona ndagĩtarĩ agakũnja nĩgetha kahote kwĩgonya wega kaingĩre kanua, na warĩkia kau nĩ ka disposable na nĩkĩo gakoragwo ge ga plastic. Koguo tũindo tũrĩa tũingĩ twa plastic ũngĩkora haha gĩtĩ-inĩ gĩkĩ nĩ disposable, nĩ kuga nĩ twa gũteo. Nayo ĩkoragwo njĩra ĩmwe ya gwĩka kĩndũ gĩtagwo infection control, tondũ gatiagĩrĩirwo gũkorwo gakĩhũthĩrwo harĩ o mũndũ, na nĩ kanyamũ gatangĩthambio, nĩ kanyamũ gatangĩ-sterilizwo, na nĩ kanyamũ gatangĩũragwo germs. Tondũ ũngĩhĩtia rĩu ga plastic ũgaikie macini-inĩ ya hiũ no gũkĩhĩa gekũhĩa. Koguo rĩu ũngĩona kau wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩ-make sure nĩ ũrona nĩ kerũ, ona ũngĩũria ndagĩtarĩ mwega nĩ egũkuonia harĩa tũrĩ, tũkombe nĩ twa gũteo na hau hagathambio. Koguo kĩu nĩkĩo gĩtĩ kĩrĩa tũhũthagĩra. Tũmacini tũkoragwo haha tũkoragwo twĩ twa gũthambia magego na kũ-drill na gwĩkĩrwo tũmacini tũthegethaga magego, gũthambio magego. He kamacini gakoragwo haha mũico getagwo ga scaler. Kau wĩra wako nĩ gũthambia magego na tũnyamũ tũu tũkoragwo tũcetetwo haha mũico ũyũ. Tuothe ũngĩona nĩ tũracaina, na icio nĩcio twĩtire stainless steel. Nĩkĩ? Tondũ tũnyamũ tũu tuothe ũngĩtũthambia na chemical iria ciothe tugire, ũcoke ũtwoe ũtũikie macini-inĩ tũkuona ĩtagwo autoclave, nĩ ũgũkora tũnyamũ tũtũ tũtingĩthũka tondũ tũthondeketwo na stainless steel. Na ihenya nĩ ngũgweta gĩtĩ gĩkĩ gĩtagwo non-critical surface. Sawa. Non-critical nĩ kuga atĩ gũkũ guothe gũtirĩ kũndũ kũngĩikara bacteria ciingĩre kanua gaku, ndagĩtarĩ angĩkorwo nĩ aroraga ũtheru wa tũnyamũ tũu tuothe. Tũpati tũu tuothe nĩ tũhuragwo, na tũhuragwo na chemical icio ciothe tugire, icio ciĩtagwo hypochlorite ciothe. Tũhũthagĩra nyamũ ciĩtagwo spirit swabs. Spirit nĩ alcohol, na alcohol nĩ yũragaga germs. Koguo nĩ ũiguaga rĩmwe kwanunga spirit ũkarigwo nĩkĩ kĩanunga spirit. Icio ciothe ikoragwo cia mbere nĩ cia kũhura gũkũ kwa white guothe ũrona. Kũu nĩ kũhuragwo na spirit, andũ maigua gũkĩnunga thibitarĩ spirit. Nĩ ũrĩ nurse wa gũgũteithia spirit? Wĩra ũcio wothe rĩ ũrutagwo nĩ dental assistant, etagwo dental assistant, na ndagĩtarĩ nĩwe ũkoragwo ena namba ĩmwe kũ make sure nĩ mareka ũguo na kũmuonia ũrĩa kwagĩrĩirwo gwĩkwo. No ingĩ nĩ magĩkorwo magĩthomeire, no ndũkĩagĩrĩirwo gwĩkora ndagĩtarĩ nĩwe ũraruta maũndũ mau mothe, atangĩkorwo rĩu nĩ na kũrĩa icagi-inĩ thĩinĩ. No wega angĩkorwo nĩwe ũraruta na nĩ araruta nĩguo gwĩtĩkĩrĩtio. No ndwagĩrĩirwo gũkora gĩtĩ gĩkĩ nĩ ũrona haha hena thakame, haha hena thakame, haha hena thakame, haha hena mata, ũkamba ũkamenya kũu gũtirĩ na infection control, kana haha thĩ nĩ haitĩkĩre thakame. Rĩu indo iria basic andũ magĩrĩirwo kũrora nĩ nginya ũtheru wa tũindo tũtũ tuothe ndakuona. Na nĩ mũtĩkaga control ta rĩu nĩ he ũndũ nyonaga mwega mũno. Oro mũrwaru uma mũgathambia, oro mũrwaru uma mũgathambia. Ĩyo nĩ infection control. Wa mbere ĩkeherio tũ disposable tũrĩa tuothe na gakeherio karĩa gekũgucagia mata ga plastic gagateo, kau nĩ gathiĩ biũ. Haha naho rĩ nĩ tuoka rĩu nĩ he instruments tũgũka mbica ĩngĩ nĩ ngũkuonia nacio ũrĩa ciĩkagwo ciarĩkia wĩra, na nĩ icio njugire cia stainless steel nyingĩ ciacio. Tũtũ twĩ haha natuo rĩ nĩ tũ stainless steel, no tũtingĩraga kanua. Tũindo tũtaingĩraga kanua rĩ twĩtagwo non-critical. Non-critical nĩ kuga karathakĩra gũkũ rĩera-inĩ. Kanyamũ kau nĩ kaiganĩte kahurwo na kĩndũ gĩtagwo low level disinfectant, tondũ gũtirĩ kũndũ karekururia na tũnyamũ twa mĩrimũ. Tũnyamũ tũingĩ twa mĩrimũ tumaga he indo ciĩtagwo critical, na nĩ ngũkuonia harĩa ciũkagĩra cia magego na ũrĩa ciĩkagwo. Rĩu indo ici ciothe ũrona thaa ici haha
nĩ non critical. Non critical nĩ kuga cingĩhũthĩrwo tuga spirit swab kau kanungaga spirit ihurwo wega tuciarĩkia gũthondeka mũrwaru na gũkũ guothe kũhurwo na gũthambio na gũitĩrĩrio nginya maĩ ma thabuni morage kĩrĩa gĩothe kiuma ho na hathere gũthera kwa kuona na maitho rĩu haha nĩ gũkorwo kũiganĩte no koguo ngĩona gĩko kana thakame kana kĩ rĩu ũkamenya haha hatirĩ na infection control tũindo tũu tuothe na nĩ tuo twa stainless tũngĩthiĩ mbica ĩyo ĩngĩ nĩ tũgũkora macini ĩtagwo autoclave autoclave ĩno ũngĩrora nĩ ĩracaina rangi ũrĩa tugire ĩtagwo stainless steel stainless steel rĩu macini ĩno ĩkorwo ĩkiuga kĩndũ gĩothe kĩngĩikio gũkũ thĩinĩ nĩ kũhingwo kĩhingao mũrango ũyũ kahinga haha gĩgacoka gĩgasetwo temperature njugire yũkaga igana rĩa kĩndũ rĩa 40 kana 120 degrees na ĩkaruta steam koguo indo icio igĩrĩ maĩ na temperature gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ survive gũkũ thĩinĩ na nĩkĩo ũrona ci stainless steel nĩ ũrona tũindo gũkũ tũ tray tũtũ natuo he tũindo tuohetwo na tũmĩiko tũtũ twĩtagwo sterilization pouches sterilization pouches andũ aingĩ ũngĩthiĩ thibitarĩ njega ona gwitũ nĩ ũkora indo ciaku irarutwo he kamũhuko gaka no indo icio nĩ reusable nĩ cia stainless steel kamũhuko gaka gathondeketwo na kena gathondeketwo kuma factory kena tũnyamũ twĩtagwo tũ indicators tau karaini gaka ũrona kairũ kamũhuko gaka gatahũthĩrĩtwo ndũngĩkona karaini gaka na wakona gakorwo ge karangi wa grey ona ti torakona ũrĩa ũngĩandĩka na karamu ka benjũ hanini ndũrona biũ no karĩkia gũikio macini-inĩ ĩno karatathi kau kahĩa gakinye degrees 121 karangi kau gacenjagia gakaira piũ ĩyo ĩkoragwo indicator ya kuga atĩ indo icio nĩ ciakinyia temperature ĩrĩa kwendetwo ya 120 na iteithagia mũno nĩgetha ona ithuĩ kana ona ithuĩ rĩu tũratake care indo icio ciauma nĩ tũkũmenya kana ona macini itũ nĩ gũkĩruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire koguo tũmĩhuko tũtũ wĩra watuo nĩ gũtũkuĩra indo icio na gũcibanga na gũciikia kũu na cikauma tũĩ indo ici ciothe nĩ ci-sterilizĩtwo hihi ũngĩgĩcemania na iria citegũikĩtio macini-inĩ no cirĩ hamwe rĩ nĩ ũkuona wone ici citirĩte koguo ici itikĩtio macini-inĩ ya sterilization ĩno tugire ĩninaga nginya nyamũ iria twĩtire spores kana iria ihana ngandamia iria ciĩna kanyamũ komũ na indo iria ciothe cikagio haha nĩ stainless steel of course karatathi gaka gatihĩaga koguo nĩ karatathi special ona degree ciakinya hau itambaya iria tũhũthagĩra thibitarĩ iria andũ monaga cia ngirini onacio nĩ ciikagio kũu tondũ itikũhĩana nĩ steam na indo iria ciothe cia cuma wa rangi ũyũ nĩ tũciikagia macini-inĩ na nĩ tũrigagwo mũhũraga nguo na rĩ na ikoma mũkahũra macuka na rĩ na makoma nĩ ndeyũria na tũtiona mwena hanging lines kũndũ okay thibitarĩ nene nĩ cikoragwo na laundry department no ici nĩ standalone clinics rĩ nĩ ũgũkora indo ici nĩ ciathambio na ciaikio macini-inĩ ĩno na igauma ciĩ nyũmũ na nĩ ciathambio na chemicals iria ciothe tũkũgwetete na ikĩrĩkia kuma haha tũtambaya tũtũ ũgakora tuothe nĩ tũ autoclave nĩ tũ sterilizire na tũtirĩ na kamũrimũ ona kamwe tũngĩkorwo ho koguo macini ici nĩ iteithagia mũno wĩra-inĩ ta ũcio na chemicals iria ciothe tugire mbica ĩyo ĩngĩ ya gatatũ twauma he autoclave nĩ tũindo tũrĩa rĩu twanjagia kũhũthĩrwo hihi kanyamũ ka mbere ingĩenda kwĩra andũ nĩ gacindano andũ mamĩtaga cindano ya ng'ombe na ndiũĩ ndiũgĩcia nĩ tondũ ĩkoragwo ĩ ndaihu mũno tondũ ndawa iria ihũthagĩrwo gũthondeka andũ magego mũno ti gũthondeka ta kũgandia mũndũ okorwo he indo he igego kana he kĩndũ he mwĩrĩ waku handũ ũkorwo wĩna thithi mũingĩ mũno nĩ kanua gaku igego rĩaku angĩkorwo nĩ ũiguaga thithi wanyua maĩ tu mahehu rĩu kaimagine mũndũ akĩgeria gũtinangia igego rĩu kana kũrĩthegetha na kaingĩ mũndũ oka nĩ thibitarĩ agĩturwo nĩ igego rĩkorwo rĩrwarĩte rĩgatuĩka atĩ nĩ rĩhumbũrĩtio na mũndũ ũcio nginya cai ndarahota kũnyua maĩ ndarahota kũnyua tondũ indo icio ciothe ciahutia igego arũgaga igũrũ nĩ kũigua thithi naruo koguo hĩndĩ yothe ũgĩthondekwo kanua gaku kana igego rĩaku wa mbere no nginya ũgandio tiga hihi ũgĩthambio tu magego kũrutwo gĩko no nginya ũgandio nĩgetha igego rĩu rĩkome rĩakorwo rĩtiraigua ũrugarĩ rĩtiraigua rĩu rĩtiramenya ũrĩa kũrathiĩ rĩcokaga kũgandũka thutha-inĩ rĩgacoka back to normal rĩu ndawa ĩrĩa tũhũthagĩra kũgandia mũndũ nĩgetha igego rĩgande ndĩkoragwo ĩrĩ ĩno tondũ andũ mahota gwĩciria ĩno yothe nĩ ndawa ndawa ĩrĩa tũhũthagĩra tũngĩthiĩ mbica ĩyo ĩngĩ na nĩ tũgũcoka rĩu tũcoke harĩ ĩno ho tũgwĩka mbica ĩyo ĩngĩ ya tũgũthiĩ tũgũkorwo tũgĩũka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ nĩgetha tuonio ndawa ĩyo ndũgathiĩ hanene.
ukiri mwega mwiroreri wa Inoro TV nie ngetwo gikarati na ni ndiracokeria Inoro TV ngatho magikongwira miaka yao 10 ya umemerekia ni undu wa kuhe kanya ga kurehe thenema ciakwa guku ikonanio thiini wa Inoro ngakiuga atia Ngai arathime Inoro TV muno na Royal Media Services yothe magikongwira miaka yao 10 ni matuikitie mbere ni undu wa gutuhe chance guku kwao riu ni ndacoka wakwa runda ndathondeke thenema ingi eni yoke mukene oikarage okiruragira Inoro TV Weka mero niambie sio. Gifao. Sawa. Murio wakwa ni auka kuriha. Ni auka kuriha. Karauma ku. Muri ndaraumira murimo. Ya. Oja ni mundu wena indo ciake. Na ni ndio horo. Ngomaisane. Ni. Riu murio ri, oni mutumia ore ndirakwiraga. Aigithitie na kambuni ya Farmhold Ventures na ndirenda ume guku utari na kamugunda. Ndogetiga kahiu tuthie we. Ukiuma guku ri, ukona kamugunda. Eni. Haha ndogamite ni Fadhili Garden Phase 3 na ni ndagika 3 kuma makutano motungata mothe ma muingi ni maturigiceirie bei nayo ni 650 na kuhoro makiria no utuhurire thimu 0704 000 333. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. How much any weight? Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Muthenya wa kana tariki 13 wa 11 mwaka uyu kwambiriria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githĩnji na kama wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini makinyita ũgeni Benson Munana CEO Fahari Homes Kenya ndereti-inĩ ya wendia wa migunda ndukahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya thiini wa Inoro TV. Jehova ne mureithi wakwa direke doikienda jage ajara haga urethio inore nyeki duru akadogoria Kwegira Jehova niwe mureithi wakwa tarugambirwa thimu yaku hihinya *860*414#. Hena mundu nie njui na njira njega na ni arikitie gwikio thiini ohetwo na njira ya kuigirirwo riu nie ndirenda wakiri mwega. gicunjĩ gĩa gatatũ gĩkĩ instruments iria tũhũthagĩra thibitarĩ. Dr. Peter Irungu atũthomithĩtie biũ na kwa hita rĩngĩ wĩ mũrutwo hau ũrathomera gũtuĩka dentist kĩgeranio rĩu ũbatarĩte ũrĩhe school fees gũkũ tondũ tũgũthomithĩtie nuthu yakĩo. Koguo ndawa ĩrĩa tũkorwo tũkĩgandia magego maku nayo ĩtagwo local anesthetic. Local anesthetic nĩ chemical ĩkoragwo ĩhana maĩ na ĩkoragwo ĩthondeketwo na chemicals ciĩho ciakuhĩrĩria cingĩthecwo handũ ikore kĩndũ gĩtagwo nerves
nerves nĩ tũwaya tũrĩa tũtũmaga ũigue heho, kũhiũha, ruo. Tũindo tũu tuothe twĩtagwo tũ nerves. Ti tũmĩkiha twa thakame, tũraria ũhoro wa nerves peke yake. Nerves nĩ rĩrĩ, rĩrĩa ũkomagĩra guoko ũru ũgokĩra kũgandĩte ũkaigua ndũrakũigua. Ĩyo ĩkoragwo kamũkiha kau ka nerves nĩ kahihinyirwo gate signal rĩu gatiramenya guoko ũigua kũimbĩte kũnenehete nginya wĩ kana ũngĩikarĩra kũgũrũ ũru ũgokĩra ũkaigua kũgandĩte ndũrahota nginya gũthiĩ. Kũu nĩkuo kũganda. Na nerves icio cia kanua ikoragwo ciĩhithĩte kũndũ thĩinĩ mũno. Ona ndũngĩcimenya harĩ irĩtũ ci gũkũ thĩinĩ nyama-inĩ. Okorwo nĩ mwena wa igũrũ cihũrĩte na gũkũ hakuhĩ ritho-inĩ na nĩkuo ikoragwo. Koguo ndawa ĩno chemical ĩno rĩ ya local anesthesia ĩkoragwo ĩthondeketwo atĩ ũndũ ũngĩmĩ deposit hakuhĩ na nerve ĩthiaga ĩgatũma nerve ĩyo ĩthiĩ toro, nerve ĩyo ĩgakoma hau kumanagia na hau nerve ĩyo ndĩmenyaga nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Na ndawa ĩno nĩ reversible kana nĩ ĩtagwo short span working, ĩrutaga kawĩra kwa ihinda rĩa ithata rĩmwe. Kuma hau ĩthondeketwo andũ atĩ ithaa rĩmwe rĩgĩthira mwĩrĩ waku ũkoragwo ũkĩanjia nayo kũmĩ-dissolve, tondũ thakame no ĩragera hau ĩgandirio rĩ, yathiĩ hau ĩgathiĩ ĩgĩkuaga ĩmwe ĩkamĩtwara he liver kana ini ĩgathiĩ ĩkamĩtuanga ũgakora nĩ wanjia kũgandũka, rĩu nĩ wanjia kwĩigua. Koguo ndawa ya magego kaingĩ yagĩrĩirwo kũruta wĩra ta ithaa rĩmwe kana ithaa rĩmwe na nuthu, kuma hau ũkanjia kũgandũka. Na hau nĩ wega mũno andũ makamenya nĩgetha ndũgagĩthondeka magego ũgandũkire na ndagĩtarĩ aragũthondeka mwĩ mathaa matatũ rĩu igego anga nĩ rĩkire atĩa, rĩu no wagĩrĩirwo kamwe nĩ ũraigua ruo, no na ndagĩtarĩ nĩ agĩrĩirwo amenye nĩ ũraigua ruo tondũ ndagĩka cia ndawa ĩyo nĩ ithirire. Ndawa ĩyo rĩ tũkoragwo tũthondekeirwo special mũno na kanyamũ gaka getagwo ga cartridge, tondũ ndakwĩra nerves icio ikoragwo ciĩhithĩte kũndũ ũtaraciona. Na ũndũ ũrĩa bane wa magego nĩ atĩ ndũgandagio mwĩrĩ wothe ũkome, ũgandagio local anesthesia nĩgetha okorwo nĩ magego ma thĩ ndĩragũthondeka, ma igũrũ matiagĩrĩirwo kũganda. Okorwo nĩ mwena ndĩragũthondeka igego rĩa igũrũ rĩa mũico ndwagĩrĩirwo kũganda haha iniũrũ-inĩ. Koguo local anesthesia nĩ kuga ndĩ ta ndagĩtarĩ nĩ njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩmenya nĩ ha gwĩkĩra ndawa ĩyo nĩgetha ĩgandie o magego mau ngwendaga ndigane na maya mangĩ, tondũ maya mangĩ ndirahutia, nĩgetha ona ũkĩ-reduce gũtinda ũgĩgĩkĩra mũndũ ndawa kũndũ gũtarabatarwo. Na nĩkĩo gatawa gaka gekĩragwo kanyamũ getagwo ga cartridge, gakoragwo ge kanini mũno na gatindĩkagwo na gacindano gacuma kau tũkuonete mbica ĩyo ya mbere, na karutaga wĩra. Gaka nĩ ka disposable wa mbere, gathondeketwo ũguo nĩ ũndũ wa infection control. Nĩkĩ? Tondũ rĩu ndawa ĩno na cindano ĩrĩa ĩkũhũthĩka itiagĩrĩirwo icoke rĩngĩ kanua ka mũndũ ũngĩ, no icoke gaku, no gaka wambe gatigũcoka, tondũ kahihinywo kuma haha kamũbira gaka haha mũico nĩ hekĩragwo gacindano gakaingĩra nginya haha, na gacindano kau kena irima gatagatĩ. Koguo ndawa ĩno yũkaga ĩtindĩkĩtwo, ĩthondeketwo ũguo nĩgetha ningĩ ĩhote gwĩkĩrwo kahora, tondũ rĩu ĩhana kabombo ka mũithikiri. Hihi okorwo wanona kabombo karĩa gekĩra mĩrukĩ mũithikiri-inĩ, gatindĩkagwo kahora gagĩcokagio igũrũ, nĩgetha kagucia rĩera thĩinĩ rĩ, watindĩka kahora gatindĩka rĩera rĩu rĩkauma ũgacokia igũrũ kaihũria. Rĩu gaka gatikĩihũragio, gaka gathiaga one way. Koguo gatawa gaka ũngĩkora gakinyĩte haha ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩgandio nako, nĩ kuga nĩ gegũtindĩkĩtwo hihi he mũndũ ũngĩ. Koguo ũbatiĩ gwĩtia ũkamenya ona tondũ mahota gwĩkora kũrĩ andũ unscrupulous, tũmetaga unscrupulous, maragandia we wagandĩra haha gagatiga getera mũndũ ũyũ ũngĩ nĩgetha save mbeca. Ĩni rangi ũyũ nĩ wa gũkuonia nginya harĩa karĩ, tondũ kangĩhana ũũ rĩ, rĩu mũndũ ndangĩkonaga. Rĩu nĩ ũkuona harĩa karĩ nĩgetha gatikariuswo. Gakinya mũico gaka nĩ gũteo gateo ga cartridge. Mbica ĩyo ĩngĩ yuma hau mbere nĩyo ĩgũtuonia rĩu gaka harĩa gekĩragwo. Gekĩragwo he nyamũ ĩno twĩtaga dental syringe, yumĩte haha nginya haha. Syringe ĩno rĩ ĩthondeketwo nĩ ũndũ wa kanyamũ kau, tondũ nĩwona kena shape kahana karithathi. Koguo rĩu rĩ gatingĩhũthĩka ũndũ ũngĩ, na ndawa ndũngĩmĩtindĩka na ũndũ ũngĩ, ũtangĩmĩikia he kamacini kanyamũcini gaka ĩkinye nginya haha. Na andũ nĩ monaga twakagucia thutha tũgaikia ga cartridge haha gathondeketwo ũguo, gaka nĩ kagucĩkaga na thutha nĩgetha kahingũke haha, no watua gũgatindĩka nĩ gegũka gakinye mũico haha. Koguo kanyamũ gaka warĩkia gegũkorwo haha. Nĩgetha wĩkĩre ga cartridge kangĩ
no nginya ugucie riu gaka kehere nigetha haha hahinguke no hote nginya kuruta gaka warikio guo ri ungirora ina stainless steel nyamu ino koguo ino ni nyamu reusable na ni autoclavable nikio twatinda tugicokera uhoro wa cuma iyo nigetha onoko ni ingiria kanua ka mundu ya cemania na tuthakame kundu kuwe kugandagio twenyitira guku cindano ino ni undu wa macuma iyo ya stainless steel iguthambio na chemical ciothe na ikio macini iria twauga ya degree nyingi muno na yume ihana uguo na ihuthike hindi ingi no ino tu irahuthika gaka riu ni gateo muico wako he gacindano riu nigetha andu manyite tuindo tu tuothe gacindano gaka ri ni kuri ka delivery ka gukinyia dawa ino tondu riu gaka ungikahinya bice tuthie bice yo ina gaka cartridge gego iki haha muico ungihinya hatiri kindu gaka ni gaciritwo ni kahinge biu kahana kawa ka gacuma koguo no ngitinda ukihihinya tha ici ino no riu haha ni tugacindano nigetha muthia uria makuhi kuingira haha thiini gakinya no uria ungi muraihu niguo kana nyama-ini cia ringana ragandi na niko githondeka ciana tucihenagia tondu tumanagie hano tukamenya no na gutie kindu urona koguo ino ti cindano no ndakunura haha ngucia hau niho ri mundu ona cindano na twana riu ni tutuhithaga kenda kuona ukonagie hano no watu riu gukagandia ri ukahitha ugakunura riu ukiingira kanua gatikoko ko ikonire nyamu itangi gatheca icio cietagwo safety caps safety caps ni cia kuga atiriri ikoragwo cinyitithanirio kiganda-ini gaka na kangi kahumbagira haha na inyitithanitio na igacilwo koguo ndagitari akienda kuhuthira no nginya a break seal wa break seal niguo ukuruta uhote kuhuthira na warikio uguo ndungicokia seal koguo iyo ni safety imwe ya kunina ikiria nyamu cito contamination nigetha ndagitari ndagakioya agacokagia karia uma nako wagirwo kuona nginya gagituo na karikia hau no guteo gateagwo ukihuthira kangi ukoya kangi keru uka break seal ugaka connect karikio ugakaruta na ugagate tondu riu ndungicokia seal ya kiganda-ini ino niyo itagwo dental syringe good tuthi haringi tuthi ntwarekia ino no setup ya haria ngonanitie haria iguru giti-ini kiria haria njugire indo ciigagirirwo andu aingi ni mona tuindo tu tuothe matwita tucuma twa ndagitari jakaria kamwe karia gatorora gigego kau gaka he gacicio na he tutu twita tu probe tuko twitu sharp gakona kamuthio uguo tutu tuothe ni stainless steel nigetha tuthambio na mai na nikio rona iracaina uguo thambio na thabuni ciikirwo chemical ciothe na ciikio macini-ini itekugaca koguo ngikiona nyamu itari ironeka gacubiu ri kamenya ka instrument ka utiga theru na tiga stainless steel koguo ona to kwa dentist ginya ta saruni kana kundu kurahutania na mwiri waku ni tubatie ku insist kindu giothe kiraingira kanua ici ciothe taru ici urona haha cietagwo critical no arika ni ngugite gwi kundu gwitagwo critical na semi critical na non critical non critical tugire ni giti kiu kia magego gia guikarira na rumu iyo koguo no ihurwo na indo ta spirit na ki twaingira indo semi critical na critical riu tuko tukiingira indo iraingira ikahutia mata tucicio tutu tuothe riu tuikagio kanua oko ni cindano te no tuona syringe no iriingira na hau kanua riu ici ciothe cianjagia kuingira semi critical na critical tondu ici ciothe one no ni semi critical tondu tuindo tutu tuothe tukihuthirwo ri tubangagwo haha ni ukuona ndagitari na kanyamu na gatinda gakinegena muno akiigirira indo akioyaga wega wako ni ka delivery tray ogagumuteithia gubanga na guciiga handu citaratinda ikihaka thakame hi kuwiti-ini na ki riu kiria giothe gigukorwo gikiuma kanua gaku kina tumata na kiigagirirwo haha akioyaga nigetha kiarika kihote guthie githambio giothe indo ici ciothe bacteria cieherio na nyamu ino iki autoclave-ini gacicio ni kahuthagirwo kurora andu ni makonaga gaka no ga ndagitari gakuona tiga kwirora
nĩ gakona magego gakona nginya kũrĩa thutha gaka getagwo ga probe andũ maugaga nĩ kamathecaga magego gatiagwo gũtheca getagwo ka explorer no gakũrora ka kwĩ kũndũ kwĩna irima rĩtaroneka koguo ndagĩtarĩ wothe ũgũthecaga kũndũ ũrona irima na we mwenyewe nĩ ũramuonia rĩ hena irima ũcio ti ndagĩtarĩ ũngĩonyonia handũ irima rĩho ndiagĩrĩirwo gũikia kanyamũ gaka ngiũĩ nĩ gegũtũma ũturwo koguo gaka kahũthagĩrwo magego-inĩ mega no nĩ ũrona ta handũ hangĩkorwo na karima kanini kaingĩraga gakanyita kamũthia kau kaigua ndagĩtarĩ akwĩra ona haha ndĩrona ta hareka atĩa ta haranjia no ti irima rĩroka rĩ inene rĩihũrĩte rĩrakũrora ũguo ũngĩikia gaka no ruo mũndũ atũmaga igue kau lady arauga gakinya nginya hakiri-inĩ kau na andũ makamenyaga ũguo nĩ tũrĩ tũnyamũ twĩtagwo tũtwiza nĩ gagũkua indo gaka gakua tũindo gatikuaga ici nĩ nditũ mũno rĩu gaka gakua tũindo tũhũthũ tũnyamũ tũnini tũkoragwo twĩ tũkuhĩ mũno tũratathi tũ cotton wool tũnyamũ tũnini rĩu nĩko kanyitaga gagĩkĩra kanua gakĩrutaga no ici ingĩ ciothe nĩ cia kũnyitwo na ũngĩrora haha nĩ hakoragwo na kĩndũ gĩtagwo handle na handle ĩno nĩ na tũnyamũ rough nĩ ũndũ wa grip ĩtagwo grip nĩgetha mũndũ ndagakĩnyita kanyamũ gaka ũngĩrora nĩ kanyoroku mũno koguo angĩgĩthiĩ gũkanyitĩra kanua gagateretha ĩno na gagũthiĩ gathiĩte nginya mũmero nĩkĩo ũrona ciothe ciĩna ka grip kĩndũ gĩothe kĩraikio kanua kĩna handũ hena roughness nĩgetha gatigakiume kĩara rĩu tũindo tũtũ tuothe tũhũthagĩrwo tũtũ no twa kũihũria magego twa gũkindĩra kĩ tũtũ rĩu mũndũ no agĩtũmenye oka thibitarĩ no ũrie hena mbica ĩngĩ twĩna mũico ngĩci ĩno no ta ĩyo ĩngĩ no indo icio no harĩa cironeka hena indo ici ikũra magego andũ macitaga ngũiria macitaga andũ buraithi cia hardware ici rĩu ti cia ici nĩ ũrona ona cio nĩrathiĩ kũhana buraithi no ti buraithi na nyamũ ĩno yothe nĩ stainless steel na ĩna grip koguo nyamũ ĩno ndĩngĩteretha na ndĩngiuma guoko atĩ mũndũ akĩgucia igego rĩ guoko nĩkuo kũrathiĩ gũgatiga kĩ ĩkoragwo na wĩra ũcio ici ciĩtagwo extraction forceps na shape tofauti na mũndũ nĩ ithuĩ nĩ tũciũĩ na shape ũngĩona ĩno ĩthiĩte ĩiganaine yothe ĩtagwo straight ĩyo nĩ ya gũkũra ici nĩ cia gũkũra magego onokorwo tũtikũraga ithuĩ no twĩ nacio koguo mũndũ angĩoka na igego rĩũru mũno rĩ nĩ ũkũigua ndetia forceps ciĩtagwo forceps gaka karũngarũ biũ rĩ nĩ kagũkũra magego maya ma haha mbere ma igũrũ tondũ mũndũ nĩ akanyitaga ũkakũra igego rĩa igũrũ ũguo gaka kaũkĩte gagacoka gakĩoya igũrũ haha mũthia-inĩ tu gaka nako gakoragwo gakĩingĩra he magego ma igũrũ ma mwena wa igũrũ magego ma igũrũ na ĩkĩo karegonya tondũ ũngĩrehe ĩno ũgerie kũmĩkĩra ũguo ĩrũgame no kanua gathamirio nginya karekanie rĩu nĩkĩo gakoragwo kagonyetwo nĩgetha mwena ũyũ wa nja ũkorwo ũkĩingĩra kanua no ũrĩa ũrorete na igũrũ rĩ ũkorwo ũgĩthiĩ mwena wa igego koguo ya magego ma igũrũ ĩkorwo ĩkĩrora na igũrũ ta ĩno na neno ngwĩciria nĩ ũrona magego ma thĩ nayo ĩroraga na thĩ ũũ nĩgetha rĩu ũmenyitĩte ũũ rĩ magego ma na igũrũ na magũkũra na hena tofauti ya magego ma mbere ma mbeleko na makamburu nĩkĩo ũrona nginya nĩ ya arama ĩno nĩ ya arama biũ na gaka nĩ gaceke haha mũthia ya arama ũguo ĩgĩa nginya kanyamũ ketagwo kamũthia getagwo ka beak wĩra wako rĩu nĩ gũthiĩ kanyita igego gatagatĩ wega nĩgetha kahote kũrĩrũmia gathĩ gakarora thĩ namo maigũrũ makarora na igũrũ rĩu ta maya he tũngĩ twĩtagwo tũkauhon ũngĩrora gaka karoneka tarĩ hĩa igĩrĩ cia ng'ombe kau nako no gagũkũra magego ma igũrũ hihi matũka mũno rĩ mũndũ akahota kũmanyitĩra na harĩa mũthia-inĩ ũkahota kũruta koguo indo ici ciothe andũ mambe mone nĩ cia stainless steel na ciothe nĩ autoclavable igũthambio na maĩ ithambio na thabuni iceikio kemiko-inĩ icio ciothe tugire disinfectant ciothe na itiagĩrwo gũkorwo igĩcenjia rangi ona hanini ndĩka hena mbica ĩngĩ ĩno no ĩngĩ ya kuonania iria irarora mwena wa igũrũ ta ici na iria irarora mwena wa thĩ ta ici na ici wĩra wacio no gũkinyita magego he ingĩ tũhũthagĩra ciĩtagwo criers kana elevators ũrona kanyamũ gaka gacongetwo ke wĩra mũingĩ mũno kamũthia tu gaka gũkũ tu nĩ gwa kũnyita no wĩra ũrĩa ũingĩraga kanua no haha gaka kahũthagĩrwo hihi igego rĩngĩatũkĩra kũndũ thĩinĩ ũkore rĩu rĩna kũrĩa ihĩndĩ thĩinĩ ndagĩtarĩ professional nĩ oĩ harĩa athiaga agakahocia nĩgetha akainamia ũguo rĩ kamwena gaka kegonyete gagoka gakoete igũrũ nĩkĩo ũrona kahana ta kegonyete na njoguo nĩ wĩra wako nĩ kanyita mũrirĩ gakegonya ategũgũtarũra kanua tũrera andũ ũguo nĩgetha rĩrĩ matige gũtarũragwo kanua igego rĩkĩgeria kũgucio
no ri mundu ucio arahuthira kiromo tari kio gikuruta igego riu gaka kagonyetwo uguo ni kaiganite gego ikitu karuta igego utegutarurwo kanua gaku guku ugiuka guikara the turirikanie kure tugigukora tondu ndigucire kwi mundu ngienda kwa kuhuthio ni mundu tari professional and we are one professional niguo ithui twiraga andu ni tukenaga ni magego ibitari itu itagwo Shine Dental Clinic koragwo mwena wa Jogoo Road stage itagwo Maziwa andu manyite ritwa Shine Dental Clinic nigetha wora ndukarore ukore ritwa ringi ukakirwo no rio ukamenya tikuo ukamenya gucaina ni kuria kwa riua ugiona guo hena handu mena kompe hau ona muno no riri no andu hihi magakirega kwirira mundu ni ha ni na no uru na tukiuga murwaru nake angioya ikinya akamenya hihi ndinona ritwa Shine Dental ndinona ritwa Dr. Irungu gimurango-ini ni wega ugagicoka thimu-ini kana ukoria andu hau ukoririria nginya riria urikora no waingira Shine Dental Clinic to thibitari cia magego ciikuo nyingi no maritwa tutihananaga nigetha ndukore o make sure ni wakora handu handikitwo Shine Dental Clinic Jogoo Road stage itagwo Maziwa social media page itu citagwo Shine Dental Clinic ni wega gukiugirwo uguo rera-ini tondu nitukuranitie miaka 10 na kwaria mandagitari Irungu rira twambagiriria 2015 ri uria tuthiete tukuranitie na Raw Media na Inoro na tugakurania nawe na ndagitari ri nduri haria wari riu no moga atiriri tikahinda ka marigitari na ugugicokia guoko makirehe kanyamu kanini haria Shine taru tungiamikira guku ndungirona ndagitari tungikirite haria Shine Dental nigetha tureka magego ta maria na no turirehe indo icio ingi ciothe na ithuĩ tukauga naguo ri arwaru makenaga muno makirorera maugaga matiendaga kuhetukwo ona mokaga makanjira maigua ndagitari ni aroka mainukaga tene nigetha mathie na ndigwiciria gwi ceceni ingi mathiaga kwirorera mandagitari koguo gukurania koguo itu ni kwega tondu gutuma na inyui mathaa mau mothe makitabarĩ ya ndagitari andu arĩa othe mena interest matiehera hau mauga ona maruta wira ucio ngiriu kwarika na angi magakiuga ni metagire nginya gibindi gia gucokerwo koguo ni giteithagia andu muno na ni maugaga ni marari na thina muno tiga hihi maronire ndagitari mwega guku na marathie kuri we ta ithuĩ ni magauga marari na mathina ma magego no kuma riria matuonire moka ukaigua mundu ucio ni akena na ni auga tiga ni gitabarĩra iyo ya Wambui tutiwe kuria tungirathondekerwo koguo wamukire ngatho icio tondu ni matuheaga direct moka kuria gwitu na ithuĩ tukengu muno gucikwi Ngai na kĩrĩa tuikurukĩrĩra thimo iria cinginyitikana moko na citanginyitikana moko cingigũrĩkana mbeca na itangigũrĩkana mbeca na nĩkĩo tũmaririkanagia atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo na nĩ ũtonga mũnene na nĩ tũmeraga matũhoere makahoera wa chairman na wa vice chair wa director staff othe na team yothe ya ndagĩtarĩ andũ othe tũteithanagia nĩ tondũ ngwĩciria nĩ wonete gũkũ tabarĩra ĩmwe ĩteithanagia na ĩngĩ ũguo magatũhoyagĩra asanti bye bye